Amũkĩra ngeithi mwĩrori wa Kameme TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ mĩaraho ya ũmũthĩ. Mahinda mega tũranyitanĩra nawe thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ tũmenye nĩ marĩkũ marahanĩka icigo itiganĩte cia bũrũri. Nĩ mwĩhoko wakwa mũthenya waku no ũregariũra ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nĩ Wagaki wa Mũthoni. Na tũkĩambĩrĩria tũrambĩrĩria na riboti ya kĩeha kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na nĩ atĩ thikũ inya thutha wa mwaki ũrĩa wacinire arutwo thukuru-inĩ wa Hillside Academy mwena wa Endarasha kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, aciari arĩa matarĩ maramenya kũrĩa ciana ciao irĩ mathiĩte na mbere na kũgirĩka. Aciari aya marokire kĩroko gĩa tene mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Narumoro kũrĩa ithimi cia DNA itanyĩte kwambĩrĩria kuoywo nĩguo gũkũrana mĩĩrĩ ya ciana 19 iria ĩrĩa ĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ĩno na aciari ao mamenyekane. Wahu wa Ngũgĩ nĩ mwandĩki witũ na arĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ na rĩu ndĩrenda tũnyitanĩre nake ĩmwe kwa ĩmwe atũtarĩrie hihi kana mĩhang'o ya ũthuthuria wa DNA nĩ yambĩrĩirie. Wahu, nĩ ũranjigua ũrĩ mwega na hihi maũndũ maikarĩte atĩa Narumoro? Nĩndakũnyita wega Njoroge wa Kĩmani. Nginyire haha mathaa ma thinacara cia kĩroko na aciari nĩ magwĩkinyĩtie, bamĩrĩ cigana ũna nĩ cigwĩkinyĩtie. Ũguo nĩ kuonania Njoroge ũrĩa aciari marĩ desperate kũmenya kũrĩa ciana ciao cirĩ. No maũndũ ũrĩa maikarĩte kwa ihinda rĩrĩ, thutha wakwa mwĩroreri wakwa, mũhũri wakwa wa mbica nĩ egũkuonia nĩ mocarĩ ya thibitarĩ ũyũ wa Narumoro, na kũu nĩkuo aciari kwa ihinda rĩrĩ maigĩtwo. Kĩhingo kĩrĩa kĩhingirwo mathaa mathaa-inĩ ma thaa igĩrĩ cia kĩroko, na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ gũtarwo maratarwo kana nĩ kwarĩrio mararĩrio makĩharĩrĩrio nĩ ũndũ wa maumĩrĩra marĩa magũkorwo magĩkwo ma DNA. DNA ndĩrĩ ĩrambĩrĩria, ithimi cia DNA citirĩ cirambĩrĩria kuoyanwo thaa ici, no nĩ igũkorwo ikĩambĩrĩria ihinda-inĩ o rĩothe kumagia na thaa ici. Tondũ nĩ tuona government pathologist nĩ akorwo agĩgĩkinya, nĩ igũkorwo ikĩambĩrĩria kuoyanwo kwa ihinda rĩ, ihinda-inĩ o rĩothe kumania na thaa ici. Kĩrĩa tũraigua thutha wa thingo iria nĩ kĩrĩro na kĩgirĩko kĩrĩa aciari marĩ nakĩo, makĩarĩrio makĩrwo kĩrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrĩgĩrĩra. No Njoroge wa Kĩmani ũcio ona tiguo ũndũ ũrĩa wa mwanya tuonete mũthenya wa ũmũthĩ. Mathaa-inĩ ma kĩroko aciari nĩ makwambĩtie kũnegena makiuga thirikari ndĩramahe namba ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ ĩramathiũrũrũkia na marakorwo magĩtetia thirikari makiuga angĩkorwo namba nĩ yongererekete ĩtĩkĩre kũmera nĩgetha metĩkĩre kana makorwo ngoro ciao ikĩiganĩra na maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka. No ona kũrĩ ũguo Njoroge wa Kĩmani, ũngĩririkana mũthenya wa Friday, mwĩroreri wa Kameme TV, mwaria wa thirikari nĩ arĩ thukuru-inĩ wa Hillside Endarasha na agĩkorwo agĩtũhe namba akiuga nĩ kũrĩ ciana cionekete, no agĩcoka agĩgĩcokera akiuga tiguo akũmanicaga. No mbere ĩyo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua nĩ akorirwo akiuga atĩ ciana iria itamenyekete kũrĩa cirĩ kana the number that ĩtarĩ accounted for nĩ ciana 70, na ciana icio 70 nginyagia na thaa ici itirĩ iramenyekana. Nĩkĩo ithimi cia DNA irambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ciana igĩrĩ tu nĩcio ciũĩkaine kũrĩa cirĩ, Njoroge wa Kĩmani na mwĩroreri wa Kameme TV, kuona nĩ iria ciagĩkuĩrĩire thibitarĩ igĩgĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. No icio ingĩ 19 cirĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ ikorwo ikĩoywo DNA nĩgetha aciari ao makorwo makĩmenya mwana nĩ ũrĩkũ ũrĩa wonekete. No namba ĩno yakorwo, ciana ici ciakorwo ikĩona aciari ao, acio angĩ matigarĩte harĩ namba ĩyo ya 70 nĩ magũkorwo rĩu magĩkĩmenyeka kana makĩambĩrĩria gwethwo, kana hihi morire magĩkĩingĩra gĩthaka, tondũ gĩthaka kĩu kĩthiũrũrũkĩirie cukuru ũcio nĩ kĩrĩ hiti na nyamũ ingĩ cia gĩthaka, kana makĩingĩrire kũu magĩcemania na nyamũ icio cia gĩthaka, kana magĩthire makĩoywo nĩ andũ magĩkĩigwo mĩciĩ. Ũndũ ũcio nĩguo ũgũkorwo ũkĩmenyekana thutha ũcio, tondũ nginyagia na thaa ici Njoroge wa Kĩmani aciari marĩ na kĩgirĩko. Kwĩ mũciari ũtarĩ wauma kĩhingo-inĩ gĩa thukuru wa Hillside Academy kumagia mũthenya wa Thursday mathaa-inĩ ma kĩroko nginyagia mũthenya wa Sunday, aikarĩte o hau etereire mwana wake. Koguo maũndũ ũrĩa maikarĩte mwena ũyũ No ihoya rĩu makĩrĩ narĩo rĩa thirikari ĩtĩkĩre kũmahe namba ĩrĩa yagĩrĩire kana the right number ya ciana iria cionekete, matige kũmathiũrũrũkia. Nĩ ndagĩka ĩyo ndagĩkwĩra, aciari kana bamĩrĩ makĩria ya 50 nĩyo ĩhingĩirwo kũrĩa thĩiniĩ, makĩgeria gũtarwo na kwĩrwo kana gũgĩtwarwo through process ya kĩeha, mũndũ kũrĩrwo nĩ mwana wake na maũndũ ta macio. No rĩtana rĩa thirikari no rĩrathiĩ na mbere. Mũndũ ũngĩkorwo na mwana aigĩte mũciĩ gwake kana oĩ kũndũ mwana arĩ, mwana ũtarĩ ũrakinya mũciĩ, mahũre thimũ namba ya 1199, makorwo makĩandĩkithia ciana icio, nĩgetha namba ĩno kana aciari aingĩ matige gũkorwo na ihoru, makĩmenyeke nĩ ciana cigana cirĩ nja na nĩ ciana cigana cikĩonekete. Njoroge wa Kĩmani, athuthuria kana DCI no marathiĩ na mbere na gwĩka ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki, na thutha wa DNA gwĩkwo, postmortem nĩ kwambĩrĩra, nĩgetha ningĩ gũkĩmenyeke ciana icio ciakorirwo ikĩhurũka nĩkĩ. Koguo angĩkorwo ndũrĩ na kĩũria, Njoroge wa Kĩmani, kwa ihinda rĩrĩ nyambe ngũcokerie mwaro, no niĩ na mũhũri wakwa wa mbica James Maina tũrĩ gũkũ, tũkinyire thinacara na tũrĩ o gũkũ nginyagia rĩrĩa tũrĩheo ndũmĩrĩri ya maũndũ ũrĩa magĩikarĩte. Njoroge wa Kĩmani, mwaro nĩ waku. Thengio mũno, Wahu wa Ngũgĩ, nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩ njũĩ no gũthiĩ na mbere na gũtũma thĩna marĩa mothe megũtinda makĩhanĩka mwena ũcio. No na mĩhang'o ya kuoya DNA yambĩrĩria, nĩ njũĩ no gũtũmenyithia, nĩguo mwĩroreri wa Kameme TV akorwo amenyete marĩa marahanĩka. Na tũgĩtigana na icio, rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere na gũcakaya ikuũ cia arutwo 21 arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ wa Hillside Academy kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Atongoria a kanitha hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kuma Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ morĩtie thirikari yambĩke mĩtaratara mĩrũmu ya kũhĩtana na mĩtino ya mĩaki rĩrĩa arutwo marĩ thukuru. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũtungatĩri wa kanitha wa PCEA Reverend Samuel Kimani na mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Wamuyu Foundation Grace Wamuyu, gatagatĩ ka atongoria angĩ a Nyandarua, makiuga ũyũ nĩ ũndũ wa kĩeha mũciari agĩthiĩ kũgĩra mwĩrĩ wa mwana wake arĩ mũkuũ. Nĩ morĩtie mĩtaratara mĩkinyanĩru ya ũgitĩri nĩ ya mogwati mothe mathukuru-inĩ ĩkinyanĩrio nĩguo gwĩthema ikuũ ta ici. Na kwanja nĩ gatiga karathima nginya mũgeka. Asante. Kĩroge hamwe na inyuĩ mũkiumagara na rĩrĩa mũrahũndũka, kĩroge hamwe na inyuĩ mũgĩtungatĩra Ngai. Nĩ tũkũbatara ũgitĩri mũiganu rĩrĩa ciana citũ ciĩ macukuru-inĩ, na nĩgetha magĩthome marĩ na thayũ. Na nyende kuga atĩ kanitha tũrĩ na wĩra mũnene mũno ona wa kũhoera bũrũri, na nĩgetha tũhote gũkinyũkia bũrũri wĩtigĩrĩte Ngai, na ngakĩgoca Ngai nĩ harĩa tũkinyĩte. Kũngĩ nakuo, arĩmi a macani kuma kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mamenereirie atongoria arĩa maraingĩria ũteti thũgũrĩ-inĩ ya macani, makiuga waya kũhotomia mogarũrũku marĩa matanyĩtwo kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Oho atongoria amwe nĩ mokĩrĩire arĩa maraingĩrĩra ũteti rũhonge-inĩ rwa macani rĩu, makiuga Tea Board of Kenya ĩrekwo ĩthiĩ na mbere na kũramata rũhonge rwa KTDA, amu nĩyo ĩhetwo wĩigĩrĩrĩki, ta ũrĩa Wambui wa Mwangi aratarĩria. Sekta ya macani ĩroneka gũthiĩ na mbere na kũrurumũra ndereti ngũrani, na thutha wa atongoria amwe a Kenya Kwanza matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa gũkĩrĩra mũnini wa President Rigathĩ Gachagua mũthenya wa Jumaa, makiuga Rigathĩ nĩ aremetwo nĩ wĩra ũrĩa athukĩirwo wa kũgacĩrithia ũrĩmi wa macani, iria na kahũa. Wewe ni unalima majani? Maiyũrĩtwo nĩ matũkũya, arĩmi a macani kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mokĩrĩire mĩario ya Ichung'wa, makiuga nĩ araingĩrĩra wĩra wa macani na sekta ĩno yaingĩrio ũteti ya kũhotomia mogarũrũku marĩa magathĩkĩtwo. Tũkoretwo tũtagũkena tũkĩringithania wĩra ũrĩa tũrutaga na mbeca iria tũrona, iria iratũkinyĩra mĩhuko-inĩ itũ. Thirikari ĩrĩte Tea Board tũgĩthiĩ gũkinyĩra mwaka wa 2027 ĩmenye ũrĩa ĩgũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ akinyĩrwo at least nĩ ciringi 100 harĩ kiro. Oho atongoria amwe nĩ morĩtie Ichung'wa aunĩre kanua ithĩgĩ bodi ya macani Tea Board of Kenya ĩrekwo ĩthiĩ na mbere na kũramata rũhonge rwa KTDA, amu nĩyo ĩhetwo wũigĩrĩrĩki ũyũ. Tũgacoka tũkaigua mũndũ ũtoĩ nginya macani makunyagwo atĩa nĩ araingĩrĩra sekta ya macani, na no tũrie thirikari itũ ĩtũhe kĩrĩko. Kana nĩ makũhota kũrũgamĩrĩra macani maitũ na nĩgetha tuone kĩrĩa twĩriragĩria. Tũtiguaga igwa cikĩingĩrĩrwo mũno, tũtiguaga maũndũ macio mangĩ makĩingĩrĩrwo mũno, no macani tondũ nĩ moĩyo nĩ mũhiki ũrĩa mũthaka mũno, nĩ maraingĩrĩrwo mũno. Rekei ithuĩ ona ithuĩ tũ enjoy mũhiki witũ. Abatie kwĩra arĩmi a macani kũrĩa mbeca cia macani irathiĩ, tondũ nĩ aramenya mũno. No mbeca cia macani na wĩra wa macani watigĩirwo deputy president na nĩ tuonete umithio. Nĩmehĩtĩte matigwĩtĩkĩra mũndũ o wothe aingĩrie ũteti ũrĩmi-inĩ wa macani, makiuga arũgamĩrĩri a matinga arĩa merĩga gũthura nĩo marĩhĩtũkagia mĩtaratara na kũria minista wa ũrĩmi Andrew Karanja kũheana mwerekera wa thirikari wĩgiĩ ũrĩmi ũyũ handũ ha kũreka andũ amwe mahĩtithie arĩmi. Andũ aya marenda kĩndũ ũngĩtũrora ona niĩ haha ũguo twĩna mũkurura wa gumboot. Gumboot twĩkĩraga kuma January 1 nginya December 31. Nginya tiguo wa Martini, tũtingĩenda wĩra ũcio tũrutaga mũnene ũhũrwo siasa naguo, kana mũndũ oe kamero akĩenda kũhũra mũtongoria ũrĩa twĩnake wa mwena ũyũ wa kĩrĩma nĩge amũhũre na ndeto ciĩgiĩ macani. Majority leader ararũgama akauga atĩ kwĩ mũndũ ũrera andũ atĩ okorwo mũtikũgeria macani kwĩ brokerage ĩno maikare Mombatha, nĩ gũtuonia thirikari ndĩrĩ wĩra ĩraruta, ona gũtuonia thirikari ndĩrĩ na bata na mũrĩmi wa macani. Koguo no nyende kwĩra minister wa ngirigaca atherie wega kana mũtaratara ũrĩa ithuĩ twĩrĩtwo wa gũtigĩrĩra mũrĩmi wa macani nĩ akinyia ciringi 100 nĩguo wĩho. Mararagia maya kanitha-inĩ wa ACK wa Icicĩ mwena wa Kangĩma wakĩigua kamũgwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Bamĩrĩ ĩmwe kuma mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru ĩtigĩtwo na mĩnyamarĩko thutha wa mwanake wao wa ũkũrũ wa mĩaka 19 kũnyitwo nĩ ndwari ya kĩriga ĩrĩa ĩtũmĩte mwĩrĩ wake gũkua kuma njohero na kũmũtiga atarĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra. Thengia ya moritũ ma mwanake ũyũ, bamĩrĩ ĩno no ĩgũmĩirwo nĩ thĩna wa ithe mũmũciari wa mwanake ũyũ ũrĩa nake ũrahonia nguo agĩtega thamaki iria-inĩ. Bamĩrĩ ĩmwe kuma mwena wa Naivasha nĩ ĩrakaĩra andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria thutha wa kũgũmĩrwo nĩ ndwari. Ũyũ nĩ Daniel Kariuga, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 19, ũrĩa hau kabere akoretwo akĩendia mandathi itũũra-inĩ rĩa Karagita. No rĩu ndarĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra thutha wake kũgũmĩrwo nĩ ndwari ĩrĩa rĩu ĩmũtigĩte mwĩrĩ wake ũkuĩte kuma njohero gũcoka na thĩ. Nasikianga tu mimi niko kutoka hapa hadi hapa. Kutoka hapa kuenda huko mimi sijisikiangi. Nasemanga sina mwili huku chini. Mimi sasa mimi ningeomba tu kwa unyenyekevu, kama Mungu nisaidia nipate matibabu. Arĩ na ruo rũingĩ, Kariuga nĩ atarĩirie thĩna wake wambĩrĩirie mweri-inĩ wa Januari ya mwaka ũyũ rĩrĩa ambĩrĩirie kũgĩa na thĩna wa mũgongo ũrĩa wacokire kwĩhĩrĩria nginyagia akĩremwo nĩ gwĩtwara na magũrũ make. Januari miguu ikaisha nguvu, nikashindwa kutembea, hata kazi nikawacha yenye nilikuwa nafanya. Ni ngumu, zingine ni ngumu sana. Na thutha wa thĩna wake kwĩhĩrĩria na makĩmatha ũrigiti nĩguo onekanire arĩ na ũimbo mũgongo-inĩ wake na oho mahũri-inĩ. Ngarama ya ũrigiti wake ĩgĩtiga bamĩrĩ yake ĩhinyĩrĩrĩkĩte makĩria. Mwezi wa tatu ndio nikaenda, wakaniambia niko na growth. Surgeon mwenye tuliona alikuwa anataka pesa mingi sana, pesa yenye hatuna na hatuwezi ona. Ametumia pesa yote, so anafaa hiyo 80,000 afanyiwe biopsy plus sasa ya kuanza matibabu, of which hatuna. So nilikuwa naomba mwenye anaweza kutusaidia, mwenye tu ataguzwa na Mungu atusaidie, atusaidie tu juu huyu kijana anaumia sana. Na thutha wa ndwari ya Kariuga, ithe nake John Mwangi arahonia nguraro cia gũtharĩkĩrwo nĩ nguo agĩtega thamaki iria-inĩ rĩa Naivasha. Bamĩrĩ ĩno rĩu ĩgĩtigwo ĩtarĩ na mũndũ ũngĩmateithia o tiga mwarĩ wa nyina ũrĩa watigire wĩra nĩguo atungate mũrũ wa nyina, kuona ona nyina nĩ erĩga gũkua mwaka wa 2021. Siku namna ya kutoroka, anishambulia tu hata karibu nimalize. Sasa nishambulia mikono yote kutoka hapa vile unaona vile nimefungwa mpaka huko. watusaidie, sababu sisi tumefika mwisho, hatuna namna. Pesa amekula amemaliza, hatuendi kazi. Ile kitu ya muhimu kwanza, hatuendi kazi, ni kutoa tu. Mimi nilikuwa mtu wa biashara, imeisha. Huyu naye ni wa biashara, imeisha. Bamĩrĩ ĩno nĩ ĩrakaĩra andũ a wendi mwega kũmateithia nĩguo Kariũnga arigitwo. Ũngĩenda gũteithia, tũma ũteithio waku kũrĩ namba ya thimũ 07 05 04 6 3 2 6. Rĩtwa ĩkũrehe John Kariũnga. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Atongoria kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ morĩtie ũrũgamĩrĩri wa thukuru wa University ya Kirinyaga gwĩtĩkĩra gũthondekwo ceceni ya borithi ĩrĩa yakĩtwo mũgũnda-inĩ wa university ĩno. Agĩkũmithia gĩko kĩa mũrutani wa junior secondary kũnyitwo kĩa hinya itũũra-inĩ rĩa Gĩtwe, mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ augĩte ciĩko cia wĩkinaĩ ikoretwo ikĩhanĩka mwena ũyũ kumana na wagi wa ũgitĩri. Wainaina wa Kĩarie nĩ mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na nĩwe wĩna ndeto ĩno makĩria. Kũnyitwo kĩa hinya kwa mũrutani ũmwe wa junior secondary thukuru-inĩ wa Gĩtwe mũthĩ wa Jumatatũ kiumia kĩhĩtũku nĩ ndeto ĩthiĩte na mbere na gũkũmithio nĩ atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ akiuga nĩ kũrabatarania gũkorwo na ceceni ya borithi itũũra-inĩ rĩrĩ. Gĩtarĩ nĩ orĩtie thukuru wa Kirinyaga University gwĩtĩkĩria ceceni ĩrĩa yakĩtwo mũgũnda-inĩ ũyũ ĩrehwo maabitha a borithi nĩguo kũiga ũgitĩri itũũra-inĩ rĩa Gĩtwe. Ta rĩu University of Nairobi, Central Police ĩ vau, MKU borithi ĩ vau, KU kwĩ borithi thĩinĩ, kinya gũkũ secondary ikoragwo na borithi thĩinĩ. Ti ũndũ atĩ nĩ ciana nĩ njaganu nĩ ũndũ wa ũgitĩri ta Lenana High School. Koguo nĩ tũkũria Professor Ndung'u ũrekererie nĩgetha tũ engage Professor Kindiki atũretere borithi kũu. Gĩtarĩ augĩte nĩ marĩkĩtie kwaranĩria na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki na nĩ gũkũrehwo maabitha a borithi mwena ũyũ nĩguo kũhĩtana na ciĩko cia ũgũku wa ũgitĩri. Nĩgetha insecurity kinya itũra rĩu ĩkorwo ĩkĩthira, kinya maũndũ ma illicit brew borithi igũkorwo kũu ikorwo ikĩrora na kũrora kinya ciana citũ nĩgetha itigakoragwo na maũndũ. Nĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ mũno matuĩkaga kũu university ĩyo maigie maũndũ ma insecurity, koguo twarete borithi vau nĩ tũgũkorwo tũgĩteithia bũrũri ũyũ witũ. Gĩtarĩ aikĩtie ihoya rĩrĩ arĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Kĩaritha akĩheana kompiuta iria igũkorwo ikĩhũthĩka nĩ arutwo. Nĩ taku twakinyanĩria nĩ ũndũ mwarimũ aranjĩra marambĩrĩirie kĩrathi gĩa ciana 20 mĩthenya ta 3 mĩthiru. Rĩu itigũkorwo ikĩthoma o theory, nĩ igũkorwo ikĩthoma kinya practical nĩ ũndũ kompiuta nĩ cioka. Ũguo nĩguo tũgũkĩte gũka gwĩka gũkũ. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Jane Kĩhara augĩte kompiuta ici nĩ igũteithĩrĩria kũgacĩrithia mathomo ma arutwo aya. We are moving towards technology na nĩ tũramenya ciana ici citũ nĩ igũteithĩka mũno nĩ ũndũ ona mathiĩ university mambĩrĩirie haha matigathiĩ kũhĩngĩka, magathiĩ mambĩrĩirie mathomo mao ma computer researching and doing other things with the computers. Mũrutani ũcio anyitirwo kĩa hinya mũthĩ wa Jumatatũ kiumia kĩhĩtũku agĩthiĩ wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Kũngĩ nakuo, Minister wa Kĩgĩna John Mbadi nĩ anĩrĩire itanya rĩa kũnyihia magoti marĩa thirikari yũnganagia harĩ ũkũria bũrũri-inĩ. Itanya-inĩ rĩrĩ thirikari ĩtanyĩte kũgũithia igoti rĩa VAT o ũndũ ũmwe na kũgũithia igoti rĩa corporate tax kuma gĩcunjĩ kĩa 30% nginyagia gĩcunjĩ kĩa 25%. Mbadi augĩte itanya rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria ũngania wa kĩgĩna na njĩra ya kuha biacara nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ikorwo ikĩrĩha magoti. Ihinda-inĩ rĩu Mbadi nĩ aheanĩte mũkana kũrĩ maabitha arĩa marũgamagĩrĩra kĩgĩna honge-inĩ cia thirikari akĩmoria matikae gũkorwo magĩtia kĩgĩna gĩa makĩria kĩa mĩthiĩre na mbeca cia indo cia gwĩkenia ta cai nĩguo gũthaitĩra kĩgĩna kĩa bũrũri hĩndĩ ĩno bũrũri ũragerera maũndũ-inĩ maritũ ma kĩmbeca. The medium-term revenue strategy to enhance domestic revenue mobilization over the medium term. The strategy will guide tax administration to improve efficiency in the administration of tax laws, create tax rates that will enhance compliance, and build the tax base. I will surprise you, in the medium term, we want to reduce tax rates. We are not thinking of increasing tax rates. We are going to reduce VAT in the medium term from 16% to about 14%. We want to reduce other taxes, including corporation tax or corporate tax, to from 30 to 25%, and even pay as you earn. This is a strategy. The thinking of the Treasury is not to increase the tax rate, is to reduce it. We must endeavor to implement our budget conclusively. Conclusively, and especially National Treasury, please make sure the budget that we make is not for papers. It is a budget that must be implemented to the letter. When we put in money, for example, for confirmation of teachers who should be confirmed, there should be no much issues around who to do what. Communication should be done so that we deal with the problems, not the problems we are creating for ourselves. Our proposal again to CRA is that they need to relook at that formula afresh. We also urge the Senate and the Parliament to look at the formula afresh to ensure that whatever formula we come up with, that no county loses, and that the counties that are receiving less than 6 billion shillings, their revenue is enhanced so that the lowest is at about 6 billion shillings that would enable the minimum service delivery level at the smallest county. Na muthia muthia muingi wa itura ria Githabai kaunti-ini ya Nyandarua ni waũrĩtwo mĩtangĩko ya mĩaka mĩingĩ ya kwaga maĩ matheru ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao na kũrĩma. Aikari a itũra rĩu makoretwo makĩnyua maĩ ma ithima hamwe na mahiũ mao, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmaiga ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u ena riboti makĩria. Gathima-inĩ gaka nĩho aikari itũra rĩa Githabai kaunti-inĩ ya Nyandarua makoretwo makĩnyotokera hamwe na mahiũ mao, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmaiga ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko ta kũharwo gatema, typhoid o ũndũ ũmwe na mĩrimũ ĩngĩ. Nĩ thĩna aikari maugĩte makoretwo makĩgiana naguo kwa mĩaka mĩingĩ, igeria rĩao rĩa gwetha ũteithio kũrĩ atongoria rĩkĩringa ihiga na kũmatiga hatĩka-inĩ ya kwaga maĩ matheru na ma kũrĩma. Watu wanaendea maji kwa damu, na hiyo damu ndio inatumiwa kwa mifugo. Hiyo maji ya damu ndio tunaosha nayo vyombo na kuoga, na inaweza kuwa na magonjwa mingi sana. Ĩndĩ rĩu thĩna wao nĩ ũrĩkĩtie gwetherwo kĩhonia thutha wa ũtongoria wa kanitha wa Goa kũmenjera ithima rĩa maĩ matheru na kũmathondekera matangi harĩa marĩninagĩra nyota na kwandandũra ũrĩmi wao. Wametuletea maji ambayo ndio uhai, tena wametuletea neno la Mungu, na kwa hii kijiji tulikuwa na hatuna makanisa yetu hapa imefungwa, na vijana wetu hapa wana radarada tu huku. Na tugicoka gwitũ rwa Nyambo nĩ tũkwĩra andũ ũhoro wa maĩ maya, nĩ maĩ matheru na maĩ mega, nĩ maĩ mena ũkũria wa irio, mboga na waru. Reke tuge Ngai witũ nĩ atwĩkĩte wega na nĩ atũririkanĩte. Kũringana na mũthikabu mũnene kanitha-inĩ David Munyĩrĩ Thagana, thabarĩ ĩno nĩ gũcenjia ũthiũ wa itũra rĩrĩ, akiuga kanitha ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ wa kũgacĩrithia mĩikarĩre ya andũ. Tũkĩte gũkũ nĩgetha tũheane maĩ marĩa maĩ marĩa matheru marĩnyuagwo, tũcokie mwĩhoko wa maĩ matheru, tũcokie twĩ gũkũ nĩgetha tũriũkie mwĩhoko nginya wa kũhingũra kanitha tuona ta icio ciahingirwo ihingũrwo, tondũ kũndũ kũrĩa gũtarĩ ũtheri wa injiri kũndũ kũu gũtingĩthiĩ wega, tondũ kanitha nĩyo ũtheri. Thagana na ũrĩa ũnyitanĩire na thikabu angĩkũrũria tabarĩra ĩno orĩtie Kenya kũhũndũka na mũciĩ na kũgacĩrithia mĩikarĩre icagi-inĩ iria maumĩte. Rĩrĩ kanitha ũthiĩte na mbere na kũhoya thirikari cia matũra gũtambia ũthii wa na mbere na kũruta Kenya ũkĩa-inĩ. Tũramenya maũndũ nĩ maritũ na maũndũ mothe tũtingĩhota kũigĩrĩra thirikari, harĩa haitũ nĩ tũhote gwĩka, tũhote gũteithia harĩa tũngĩhota gũteithia, ta ũrĩa tũĩ atĩ nake Ngai ateithagia wĩteithĩtie. Koguo tũgerie gũteithia, nĩ tondũ tũngĩtũra tũrĩraga na tũkayaga nĩ atĩ tũngĩoneka ithuothe ta tũtaramenya mwĩto witũ. Nĩ wega tũheanage mwena ũrĩa ũngĩ wa kanitha wa itemi rĩa kanitha rĩega, tũtigae kũigua ndeto njũru hĩndĩ ciothe. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Na riboti ĩyo ya Matthew Ndung'u nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Nĩ mohoro gĩtaũ Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra ya ciĩko, auma wagaki wa Mũthoni, ũgĩe na mĩaraho na mĩarahũko mĩega. Ngai akũrathime.